Nigenete muno mwiroreri wakwa ni gukorwo nawe ukirorera session ya Kameme TV na utukiuga niguo muthegi wa rurire na tigukikira niguo kuri ni ta muthoni wa Kefas ino wa studio de na Bishop Hesbon de na Bishop Migwe na de na Pastor Degwa Bull na tukiri ha nigetha tukorwo tukirora maundu maria makigiteire mwana wa Kahii na tugagikorwo tukirora ona maundu maria mwana wa Kahii hautete gwika no tugukorwo tukimarora ni tondu turakiuga tutigukenda ninge ukiuga ati kwina mbu ikiri kuo nene no hena gabu ni twakorwo twetikaniria ni kwina mbu iraiguikana na turakirora maundu ma megutuma maundu maria marehete mbu iyo na tucoke turore maundu maria mekumieheria na o to uguo wika thiini wa tabarĩra ino ya kwibanga ni turi na mikahuro mingi muno turehotanira ta muthenya wa umuthi twina 5,000 mbeca farifari na no ngukwira uria ugukorwo ugikihotanira na muno muno gikwira ati no ngwenda gukigua kana ni uria kwibanga na hari urerorera uri na kiuria kiria wina kio kuria tarania itu namba citu ni gukorwo ikigirwa gicicio-ini giaku tugithie na mbere na tugitiriha kana tukiuma tugithie bureki Kenya benjoe kiuria giki to ni kihuthu wega muno ni mbeca ici no nyende mundu agie nacio no kiongo kia mucii ni muthuri kana ni mwana kana B ungijokeria wega ni ngukuhe 5,000 tukirikiria tabarira no ratuma anja yaku kuri 2196 na no wega ngwira to ndingikienda ukihitie ati na mbere ya undumagira ndumiriri ukanjira uria tabarira iragutwara na kiuria giaku ri utumaga namba-ini ya 21182 iyo niyo namba ya wabici no tha ici uratuma gwi 21966 ukegira mweke wa kwihotanira ciringi 5,000 mbeca farifari na uri watuma muno no guo mieke yaku irathie na mbere na gukiongerereka twatikirira tukiuga atiriri Bishop na njui rita ri no tukuigua na weroreria itu marakiuga atia na ni njui murekeri wakwa ne guthia kimenyithagia uria gugikaire twatikirira waiga uhoro wa equality na equity na nyambe gukumukio hanini tondu ni gwenda kuigua Bishop na kiharia aki tondu tugire atumia ni twaheirwo ati no hau ni mwatuhinyiriria ati tikuria tukinyanei ni haria tuokire turehetwo muno na tukiambarario na iguru riaki ria men Bishop equal opportunities nigetha gutuike ati ni twaigana ni equal opportunities athuni ya matuge macoke haria makiriri megwika atia undu uregiwa ni ati wa mbere kio kia Ngai giciajagia na undu wothe wambiriirio ni kio kia Ngai to ni kio foundation nginya thi no ni kio foundation itu kio kia Ngai gitiaimire mutumia equal right na mutumia niwe wakurire oi ati ndahetwo ndari na equality hari mundu hari andu aya angi othe na equality iho thiini wa Bible na cio twicietaga right cia mundu mikire ya maundu no Bible igitariria atiriri mutumia ni kiongo na Paulo akihunjia wega muno akiuga atiriri thiini wa Efeso na inyue atumia ri heaga igiteo athuri anyu na mumathikagire na nawe muthuri wende mutumia waku na awatiwe wambire kumbo ni Adam kiu ni kio kia Ngai gothe turaria Adam niwe wombirwo mbere so kuga ni ombirwo mbere kana kuga ni etwo ngingo ni Bible ndanerwo ati tutiri hamwe thiini wa mikire ya maundu hindi atu ya hari we are equal tondu we you are driving this show na ithwe ni gutwarithia turatwarithia na mawoni so we are equal no kuga ati tondu we mutumia ti kuga ati turi ati we kundu kuraihu muno ni ndi mwikirire muno ati we mwikirire kana wiki ati mia riria mageririe gukinyira ITC ri ni makiririe nginya njano ya gukinyana neho twerwo ati ni kuiga maigire kanyamu gagwika atia gakuranga nigetha mundu ahane tari we kiongo kanyamu gamwe gakuranga ni riri atimia aria maugaga nie ndingehika Ngai ndombite mutumia tiga ni tugaga kuri maundu maria mangigiria mundu ahike ni etikiritio ni mandiko guikara uguo no mundu uria wihura githuri nie ndingehika nigetha ngoro ndina freedom that's the problem ya mutumia gukorwo akienda kuiganana na muthuri na no igwa muthuri Ngai ni amwita kiongo no igwa muthuri niwe wombitwo mbere nginya ni Ngai no igwa ni acoka murehera mutumia no ithwe ni tondu wa society na thi turenda gucenjia nginya maundu maria marekwo thi turamarehe kanitha-ini riu kanitha na thi kaga gukurikana na kanitha niyo ni gicicio gia society irute na niguo ndauga atiriri
taru mwana wa Kahii thina ucio wothe akoretwo naguo amakio ni mutumia to naigua tharu ginya atumia ni mamaketie ginya bunge ndagika ino ni marenda kuingira mongerere ite gukira iria mena cio uringana constitution ni atwahitukirie o to kiugaga ithuĩ twita kanitha ino constitution ina thina na thina ucio niguo ndagika ino uraturia nikio urona kila kindu kiiguru ndigwera kuingira thina wa siasa no uria nguga ni atiriri ino tumitaga to that gender rule etwaro thino wa bunge ati gukorwo na atimia ingi muno thino wa bunge no party ya kumakia mwana wa Kahii tondu mwana wa Kahii gutire gite aigeirwo special na gikorwo ginya gite gya president ti special kwi mundu wothe okorwo ni muthuri arugama ediesera ciake ni aguthurwo okorwo ni mutumia ni aguthurwo ngakiuria atiriri niki gitumaga twende gutua mutumia taratarwo tandu aria mena wonje iranyita taratarwo na ndirigwa gwikirwo ni uru no thirikari na mawatho maria marahitukio tondu mutumia aikaraga mwarega ni tukumaka tukuruta nguo ciothe arumene mukona iranyita riu athuri maturama makagio ni atimia ginya nyumba no we ona mutumia ni we nduri na mahitia no mutumia augabu neighbor moka we niwe mamba ukuria nigikira tumahure mutumia na ringi no wakuhurite ikofi ni haria mwatukinyite bishop weno umire no ndu waiga atiri uria mwana wa Kairĩtu ahinyiriirio ari muhinyiririe tondu hindi yo ni kwarire ni kwagite gufundithio kwa mwana wa Kairĩtu abatie ki mwana wa Kairĩtu to kuhika tu na mwana wa Kairĩtu to kugia ciana mwana wa Kairĩtu ni abatie onake gutwarithia ngari yake mwana wa Kairĩtu ni abatie oronake gutongoria eta president ni abatie ukorwo bunge no ndagatuo ta mundu utehotete nanyita uhoro wa kwenda kuiguirwo thari niguo utumite atimia makagia na hinya muingi mundurume nake kana mwana wa Kahii to ndari na mumuiguiri thari agaikarora uguo ehetete wakinya ni siasa ri oko ni guthie kuhurana ni aumire nikio ngũria no ario na Ngai ni aumire ariria andu thurai kana mwego thura no ko ni mutumia ri no igwa ena gitita gikeno aigeirwo special ati gite kiu no nginya eke atia ai ko bunge kwina gite special kia mutumia ri gitangikarwo ni muthuri ungi angikorwo thibitari ciikwe cia mutumia ri cia kurura maundu make na ona watuiria muno ginya madagitari maria marathoma marathomera ungaino utire matire maundu mangi mama shida nigetha madiru na atimia uguo mundu rumeri ginya ni arwaraga agakua ona murimo wake tondu ona wathie he dagitari angiga guthikiriria wi mundu rume aba ni aguteihinda inene muno uguo mundu rume agakorwo kundu kuraihu muno nake bado handu ereheri ni mundu ungiora ni uraikio tandu aria mago maugire reka toingire kuo kuri arume ni mabatie kwarahuka gwiciya thina wa muthuri ni nguga no muthuri we mwene na kumakio ndegwa we ndo ugiri uhoro wa father figure na turari uhoro wa equip mwana wa Kahii nigetha arugame kigua giki urigwa bishop akiuga na ni makwina kiguya kiu giguthira atia riu koguo ri mwana wa Kahii equipping no turacoka hariwe na urikiri hari ukugwetete horo wa father figure na ni tugucoka twirwo ni murekeri witu kana thimu ni aingira gwiciria gucoka hau na hau niho tukuregera muno yes hau ha father tondu njuguma njega irago yumaga ku ikorero yumaga ikorero kana ikorero yumaga haria thi ikuriro riu ri ni haria wambiriria guthondekerwo na ikio tugira atiri gukorwo wina baba wanyu na mami wanyu me nyumba ri it is not enough ti kuiganu kuga ate we ni ureretwo ni father figure tigana wanyita na ni athuri tuga atiri kiho kiro ngihe ciana ciaku kinene ri ni kwenda mami wao ni kumonia gutia mutumia tondu aikorwo we wita muthuri ndugutia mami wa ciana ciaku kana mutumia waku ri then ciana icio igukura ciina perspective atumia ti agutio haya na mwana kio cio ri tondu ni tugire hau urauga ha father figure ara play role igiri ya mbere agutua mundu rume uyu nake kindu toguo bishop auga ati ngathi ya ndikambatire ndigakorwo ati hari mundu yake ke iguru hanini to neoneka ta taiganaine na ya ngiri bishop iguo muthega murakaru ndona nduri mukenu na ni turabatara rume marakari uguo tondu ni mwena-ini wa siasa ndio wiki no iguthie kuri gukorwo ni ugukorwo uharirie Facebook yaku riu ni na ni ri ngiaria madimakaga tondu that is side of politics na uria njui ni atiriri ni njui mundu wothe ni tuonete atimia magithurwo na magathie na makahota arume good riu haririe no anyita mbethikiririe ni nyonete atimia magithie kiharo-ini tondu taru muranga ri ndreciria kigumo
parliament uri urugamirire parliament Yes. ni mutumia ndreciria Murang'a kwina atimia atatu mathuritwo nwanyita na ucia mbicanite na arume magathie thĩinĩ wa ballot na magathie murorongo makahotana uguo ni uria njui ni atiriri na nie niguo njugaga nie njui mutumia ndabati gukuo ta tie gutinda kiguirwo tha muno tari kionje kana ta mundu wina wonje fulani ona tutie turakinya haria katiba yugite tukinye tukinya ndi tukinye ho riu ri ngwiciria katiba eno ri bishop ri ni tugucoka na atungatĩri arĩa angĩ maraigua nĩ tũgũcoka nĩgetha tondũ nĩ tũgũcoka kana nĩ gũkũgĩa referendum kwa ndona igua mbeca iratuĩka iraganagĩrwo kĩoro tũrĩ twaigua guo rĩngĩ bishop nĩ mũrakaria gĩciana bishop wĩ mũrakaru biũ na nĩ tũrabatara ndĩ mũrakaru no nĩ nyendete politics iria njega yes rĩu rĩ twĩna tũtikĩrĩ kwega oguo wauga tondu ungirora ite uria ciganitwo oguo wauga ri arume turia hinyiririe tari ungirora thirikari-ini ya Kenya muri mbere arume thirikari-ini ya Kenya tari ungirora tha ici he mbeca iheanagwo he tenders iheanagwo 30% iheagwo atumia na yuthi na andu aria mena wathe now uguo Kenya tukinya hau ni atumatigwo matari na wathe kuringana na constitution ni mundurume na ni mundurume utathomire otoni chance ya gutoro cukuru athome ni mundurume utarahe opportunity ya kuruta wira ni mundurume utoi oka haria ari kanena yofikane thika kanenya huru kaneku ndoi ambiririe muturire wake ha no ndumo wa mundurume mundu eciragia mundurume arua andu aingi maciumaga warua na warikia form 4 ni uguo atiri we ni wihandite let me tell you tha ici githomo gia form 4 na mundu wa class 8 mari hakuhi the same na ngwe kindu kimwe utari na ga course kage kana ga skill kage we nduki uragituika mundurume reke njoke haria nyuma ha kindu gitagwa atiriri father figure njuge athuri ithuita athuri aria maragiuka magikurite kana aria magikurite tondu amwe aitu haha ona atungatiri mekuga tutiaririru ni aciari aitu tarume na kuonio wendo twarume tuonete mundurume ni guikara ngangari namba 2 mundurume ndariraga maithori ma mundurume magwaga nda mundurume ndahoithagia no tathie kundu micibi ingi igwa kariu nitukienda kumaga roka igwa muturu nyina waciro ni wa kimenya kimenya hoya kumaga riu wona cio mama hoya nie na iciana cia kucire hau so atumia nio matuikire ene micii atumia nio mararora micii namba 2 athuri aingi tariu nie njugaga personally na nie jarie ndina fujo nyingi muno nie mwana wako no ndwangirangare ndigarankare turionea aria tu nie mwana wako ndai gutura twaritwo ni nyina cukuru onne riu hau njagiriire gukorwo ngimutwara yes athuri tariu athuri aingi aria maratwirorera ungimuria rierega kwa ibuku ria mwana wake homework orie mwana wake niki kikurituheire ni mathabu ni githungu ni urahurwo ni ihe icio kakwira mami wao sijui fulani alinichapa kero usijali baba no ithe ndari hau wa kumutua mundurume amwira tiri hata wewe siku hiyo ingine ukigongwa mtu agongangu hivyo hata wewe fanya nini gongana akanoka mwira tiri nitamkuta huyo mwambie nitamkuta ukakira mpaka bwana ako mpaka baba unaweza mpiga onako ni mfolizo kama hiyo vita yenye nitamutandika acha ipigwa akuguze siku nyingine kwa hivyo mwana ucio neja kwenda ithe na kwa admire ithe ndikana nyita no ciara nyingi ukoraga tiri fithi ithe aneire nyina arihe kiratu ithe nie ni ngure na ndimutwarire na ndimwire atiriri hatire broka mimi nimekuja nayo no mucokie thukuru na ndimucokie thukuru na chipo ici ni nie no nyita no riu ri urakora athuri mundu na athuri mwirathirora muthikiririe muno uhoro wa kuneanaga mbeca cia fithi uhoro wa kuneanaga uniform uhoro wa kuneanaga na mafuku take responsibility ajia komenta mwana ucio ti uru akiroro ni nyina no ajia kumuthondeka weta muthuri kiu ni kindu kiambe nawe utakire na fafari we single mother actually these days bishop ni kuri na single mothers by choice ile tiguo kwa sababu ya kuga ndikwenda kigio hau turaiga bishop akiwa ni freedom nienda freedom na ngwiciria atiriri he mutungatiri mauga atiriri uguthie iguru-ini matu-ini gutikarorwo kana wahikire kana wahikania maundu macio ni maguku thi no bible yandiki koguo it is your choice ungienda kugia ungienda kwaga hari ndingiongerera hau ha father figure ni undu wa ringi single mothers tondu sometimes kuri amwe makoretwo me thiini wa usingle hudi ucio wa not kwenda kwao ni gwikora ringi tondu twaragia na andu aingi ukaigua ni ona ndethire muthuri ngiaga nie gutire unjaragiria
amwe na mabindagwo mahoerwo tondu geciria this is no call a rejection kana this is a rejection tondu geciria uria wi mutumia uguikara miaka 50 na nduri wacogothwo ni mundu kana 30 kana 40 no ikoriwa aria makwaragiria ningi hari kaundu wa bii bakoru ringi kiwa ni atiriri tondu no hari mwana uratwirorera ringi na ararerwo ni single mother ni kuri atumia bado very strong na mahota nginya kuri ici ciana icio na gucibundithia na mwana ucio ninge nake mwana ari gukinya miaka 16 no guku Kenya tutari turacenjia constitution ingicenjio mwana wothe ukinyitie miaka 16 tutige kwa 18 no ni tukua 18 tondu katiba ni gwira ya Kenya mundu ucio ni abatio nake kwambiria gutrain meciria even if I don't have a father or a figure father kwi maundu itabatie gwika okorwo ni bangi nie ndikunywa okorwo nie niki nie ndigwika u kwi maundu ungi train your mind wite kamucamanio no akinya mege 18 uyu ni mami uyu ndire na baba nie ni nguikara uria kwagirire na kwi maundu ngucenjia na ndike point hiyo njitikiria tu nigetho coke hau reke tombe tuigue thimu reke tombe tuigue bishop nitucoke haria he father figure we niwe no ucio wa father figure no he no undu oiga atiri tutanacoka hoto no ngwenda kuigua na bishop akiuga uhoro ucio wa father figure waiga twina mbia cia tumia na cia disabled na cia youth na cia youth hatire cia muthuri tondu muthuri obitwo bishop akorwo eyumitie nigetha ani utucokia udamba ne thirikari kwaga kubanga maundu uria magirire ngetwarie ma ni murenda athuri meke tutugire ha twire muonene reke twike Kenya bejo ni mabatie gukororo nao aiko atumia ni maraheo na athuri mabatie kuheo tuheo asante sana kwa Kameme hello hello kwa Kameme Muthani wa Keva ndi mwega muno my brother urahura kuma kuna no ni ngura kana ndi munyiri uyu ni ngura wa thikocio asante sana ngura uri akira ni direct ya nyugo muthenya abe okeithirie Bishop Godfrey Megwe aitheka no tuna Pastor Duncan ni ndageitheka muno sio kene Bishop ni Hezron bona ni wako kwanyue ngura no wa hau mwena ucio wa kiria wa Kabati na geithike muno nake ngikena nani muno tugerio horo igie Kahii yes nenda gakora ta mwena uyu wa thika ri okona ringi twana twa turekererie tuchukura ni twa Kahii hau kwa Njai na panene muno no ringi okorwo kwina ndona magiuka matauni ni marenda guteithia ri kaire turia twihona korwo ni tunini ukona ni turoywo kwa ndo makiuga kaire tugaka no gathome kana gaka no ndigateithie andu mukituika kwariria nigetha kana gakahio nako gatuika na kugia na mwene tauni-ini ri igakorwo hega nigetha na tugakinyihanyiha niguo nguranga kena muno ngeithaniria thika ngumageithia muno asante sana hello gwa Kameme we muthoni kiai ni uyu kwerwo ate muthoni ni kwega muno mwana wa Kahii ni muhatiririe muno nyamba kuja karamo tu ai tu hau thini muno yoke ni direct muthoni mageithikite muno ni thank you muno ngia tirire wa muthoni mwana wa Kahii reke tuge ni muhatiririe no percentage nene we mwene ni utumite hatiririo reke kwere kutumia kugogo wa muthoni ko tondu kaingĩ nĩ ũkoraga mũthuri-rĩ rĩngĩ auma rũcinĩ agĩthiĩ wĩra ategĩra mũtumia mwana ũcoka ũtukũ mũtumia ũcio ni mwana ũcio e toro ũguo mũthenya mũgima nganona mwana ũcio yani nganakohoceria na mwana ũcio kana mwana ũcio nĩ kwa mawĩra make rĩngĩ mwana etia bithi kana rĩngĩ tũmaũndũ ta tũu-rĩ eragwo ndirĩkie nyũkwa na kũu no akĩigua mũthomi witũ mwana akathi agetia muciari wake wa mutumia riu riria mwana ucio riria ona rĩngĩ agathikũrwo nĩ baba wao rĩ akera baba wao we ona ndũrĩ baba tondũ kila kĩndũ ũnjĩraga njĩke ũguo nĩ weterere mũno Kristo mwana muciari wa mũthuri na mwana tondũ nĩgetha mwana ũcio agaikara ũyũ nĩwe baba wao ũguo mũthuri nĩwe ũtũmĩte mwana amunyarare kana rĩngĩ akaga kũrũgama na responsibility iria abatiĩ kũrũgama ta mũthuri ũcio wa mũciĩ mũthuri nikiaihe
Ndire muthuri ni wega akageria kurugama na maundu make nigetha ona agagĩtua ndarahingĩrĩirie mũno wake mũthoni witũ. Oi na kei witũ mũthĩ ndĩraigua thimũ yaku ĩna cima nĩkĩo ũraigua kĩrĩa na rĩu rĩ ndakena nĩ wakĩhũra ndiamenya nĩkĩ mwena ũcio thimũ ĩna inegene na thengiũ mũno ngeithanĩria na Ivasha. Gwĩciria nĩ kaneti wa thengiũ mũno mũthoni. Asante Kiai. Halo gwa Kameme. Hello, Muthoni wa Kefa. Yes, my brother. Niite mwega muno ndi na ũru. Yes, we kuna wĩtagwo atĩa? Ngoe kinya mwena wa Karura ka Munyaka. Haya, nĩ Sami. Ũcio nĩ Sami. Yes. Kiambu gĩkĩ gitũ rĩ? Mwana wa Kahii ũramuona atĩa? Ni reke ngoe Muthoni nyona mwana wa Kahii nĩ mani ahinyĩrĩirio mũno. O nginya ndiga ũka mwana wa Kahii kata aciarirwo tarĩ angĩ. Tondũ maũndũ mothe okorwo nĩ pesa cia atumia no mwana wa Kahii gũtirĩ handũ arekĩrwo mathabu na nĩguo rĩu nginya tũkaigua ta tũngĩrũrũngana tuoe mathĩgĩ rĩu ona inyuĩ mũgome ndaigua Bishop akiuga muongererwo na inyuĩ mũheo kĩgĩna kĩanyu tũheo kĩgĩna gitũ at least tutige gũtengagwo ũguo nĩguo akĩrĩ guo na ngakena mũno Sami ngeithanĩria rĩu rũgongo rũu ruothe ngũmageithia mũno. Asante sana Bishop. Reke tũcoke na nĩ ngwendaga ona atumia nao ndĩkĩigua ũrĩa maraigana nĩ njũĩ no megũthiĩ na mbere na gwĩtwarĩria na namba no ĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ĩrĩ hau gĩcicio-inĩ gĩaku ndikana gũcokera kĩũria kĩrĩa ndĩrakũria kĩa mũkahũro itanagĩthiĩ kwĩ Bishop kĩrĩa ndĩrakũria atĩ kĩongo kĩa mũciĩ nũ nĩ mũthuri na ndona wahũthĩrio mũno tondũ tũroiga kana nĩ mũthuri kana nĩ mwana nĩ kana nĩ bi na ũratũma kĩũria kĩu gwĩ 21966 na nĩngwĩciria nĩngwĩkĩrwo harĩa gĩcicio-inĩ wega nĩgetha ũkĩhote gũkorwo ũgĩkĩona na ngũkũhe mũkahũro tũgĩthiaga na mbere na ngĩkuonereria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka nĩgetha wĩhotanĩre Bishop. No igua ũrĩa athuri marenda mũheo men's fund no Ngai we mwene rĩ tondũ men's fund ĩyo rĩ nĩ ingĩrakĩmĩona yo nginya women fund ndĩkĩrĩ harĩa no ũrĩa maandĩko mamũbũrĩmĩte arũme ona ndiũĩ kana nĩ mũrabatara men's fund ũkuga atĩa? Ndĩcie kũringana na maandĩko Muthoni rĩ mũbango wa Ngai rĩ warĩ equality wari tuiganane wari equality no ndwari equity tondu riri ni wanjokia haria ni kwenda gucokia hau mũbango wa Ngai wari equality whereby tondu ũngĩthikĩrĩria rĩ Paul thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ mwana wa kairĩtu ndambararĩte mũno na ndoetwo mũno mwana wa Kahii nĩ wambararĩtio mũno no hĩndĩ ya Paul rĩ Paul oka na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ Jesu okire gũgũtua atĩrĩrĩ gũtirĩ rĩu na gũtirĩ mũndũrũme na gũtirĩ mũtumia gũtirĩ raiti cia mũndũrũme nyingĩ na gũtirĩ raiti cia mũtumia nyingĩ koguo rĩ ĩyo nĩ equality na equality rĩ nĩ ũguo we ohana rĩ ũheo the same equal rights na equal privileges not kwambarario ti kuoyo atĩ nĩguo kinyĩre aya angĩ okorwo wĩ nĩ mũthomu Muthoni wa Kefa angĩkorwo we wĩna degree na niĩ ndĩ na degree nĩ tũrorwo as equal citizens we wĩna degree na niĩ ndĩ na degree mwana wa Kahii anyita A na wa kairĩtu anyite A ti wa kairĩtu mbere rĩo nĩ equality equal chances no equity nĩ tuoe mwana wa kairĩtu rĩu tũke rĩu ningĩ anyita A ya mwanake rĩ na A ya mũirĩtu rĩ ti the same nĩngĩ na Ngai atũrathimĩte na meciria mamwe na gĩthomo tũrathoma kĩmwe thukuru tũrathoma imwe awe na thĩna na thirikari na shuari arome na niĩ nĩ maka mũno ona Bishop mũno ko nĩ tũraria rĩ ona ko nĩ ũrahiũkĩrwo nĩ ũndũ wa siasa rĩ arome tondũ nĩo makoretwo marĩ aingĩ mũno bunge rĩ bill ici imwe ihũtũkaga nĩ aciari guoya mena guo tondũ rĩrĩ no igua nĩ tuthandi no igua arũme mahetwo slot igana atĩa no nĩ mũratwĩtigĩra tondũ mũrora tũingĩra kũu hinya ũrĩa twĩ naguo nĩ reke ngwĩre atĩrĩrĩ ona atumia tigani harĩa matarĩ mamenya rĩ me hinya mũingĩ mũno ona mathirabatara maũndũ macio maingĩ mothe me hinya mũingĩ mũno nginya gũkĩra ndinauga hinya wa mwĩrĩ hinya ona wa mecirĩrie
yao niri warie muingi muno na nimahota kunyitanĩria maundu maingi uria mundu metangihota na riu nikio mahotete ku push agenda ciao na igakinyanira arume maticemanagia makerana atiriri ithuĩ na ithuĩ ri tungiumira ri tutetere thina ona ni atiriri ti ati arume matiroimira ithuĩ ni ithuĩ turatetera atimia tarure onongera tarure ithuĩ arume ri ithuĩ ni ithuĩ turatetera arume atimia niguo mathie na mbere gututindika haria kona-ini atumia tuingaingihe kuria uri tuthie na mbere gucokio haria kona-ini ndeciria ati mubango wa Ngai ndwari equity wari equality na ngwiciria atiriri haria tukinyete thiini wa bururi witu ri ni turabatara ithuĩ arume twanjiririe ku empower mwana wa kahii kwanjiriria nyumba na tutikwanjiriria television-ini tukwanjiriria nyumba tondu we ri baba ri ti thuothe tukuhota kuona chances cia guka television-ini niguo empower kahii karia gakwa ndeciria muthoni ni atiriri kahii wa father figure riu hau niho riu nie ndi baba ri ndi haria mucii ri ndeciria undu wa mbere ni nduike muthuri kuna na gutuika muthuri kuna ri ti gwikira mubuto na Saturday ngekira wa jeans no that is not the issue gutuika kuna ni atiriri ni undu wa mbere tuika baba no me Ngai ombite mundurume ena njira ciganona na right ciganona na ihoto ciganona undu wa mbere mundurume ri kana mwana wa mundurume ri ombitwo a father which is different na gukorwo a priest thini wa family yake ombitwo baba muthinjiri Ngai na agacoka akombwo munabii wa muci ucio agacoka Ngai agacoka akamuhe another chance ya gukorwo weri he is the leader we niwe mutongoria he is the head na ndigagĩkorwo nĩndĩragicokia kiuria ndamenya uhe kiria ni wa mahe riu kigas ni wa mbera riu anja no wega mundu ni ekwiyotanira ithano ciake ndiga atiriri mundurume no wombitwo ari the head the leader na riu ri o mundurume uyu ri watuika leader ri ni kuriro responsibilities na gutire mutongoria ungituika mutongoria mwega agikorwo nduroya jukumu ciaku uria kwagiriire agikorwo nduroya mawira maria nduri na wigiririki wa haria wa gite giaku na kugia wigiririki wa gukorwo mutongoria ni atiriri oya wira uria uri waku ndugetwo mutongoria ni tondu ni urekira mubuto na ni tondu ni wahikania ni tondu ni wagire ciana ni woe ciana icio ucihuthire ucitware thukuru ucio ndu wa mbere ucirihire school fees na tutikuriha school fees twikarikari-ini twikirosha-ini ici ingi cietagwo atia pastor ndegwa icio twagweta turihio icio ciothe nikio itarenda kugweta ritwa ndigatiriri njohi-ini urevi-ini na bangi-ini na turi thiini tutingihota tondu wona wario mawainuka nuri hakwo ngima kanua na manyeni rucini ri ukoria ati ni ndirarire ukerwo ta wirore ndwara ukora na ndina ngima ukaro na ona urarire ciothe uranina na hindi yo ndari no ni uraigwa tari gukura akua no we muhake tondu no kirio urarire no kiura kirio uranyuire no anyitai ruthino ni uyu wona wokira utarite ri ugithie kuripoti ri kuria uguo ugicimbaga ri no garoki ungegeithiria kibarua ndungihota ukirinda theri ugoka ukabutwo uguo thina ni riri ukaga kuhingia responsibilities iria cire ciaku ukaremwo ni kuhingia maundu maria mari maku ona maundu mangi ri ukaremwo namo kuhingia no meturakiaria horo wa kwibanga na tabarira itu yo maundu ni ya kwibanga kwacha ru hau ni ho thina ugite tondu ni kwibanga ri ukaremwo ni kwibanga na waremwo ni kwibanga he kiurio riurio kaokora we mundurume namba cigana tondu nginya wonanie namba ari undu ingiuga very important yes hindi ria turarera ciana ici turarera hindi ria uria ungienda mwana waku atuike no atuike tondu mandiko maruga bundithia mwana riria munini na ndagathama njira-ini ona akura ni Proverbs Suleiman akiaria na thimo na hari undu umwe tuhitagia muno tukiaria horo wa boy shout ni kuma kana gaciarwo nginya riria muthuri mukuru hindi ria tuinuka mucii ri for example
kaingĩ ona nĩwonaga arũme ona matinũkaga matũmaga atimia wethi ũgeithie aciari no mere ndĩ okuo ndĩ ũguo nĩguo etha ndĩretha nĩ kũũru mũno watũma mwana watũma mũtumia rĩ ũrĩa ndũnabundithia mwana abatie gũbundithio na maũndũ mothe to we learn daily tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ingĩinũka na mwana wakwa mũciĩ na ndarĩkia kũinũka nake one ngĩnengera baba kĩndũ mwana ũcio egũkũra oi ona athuri nĩ mabatie gũtĩo oro nake nĩ abatie kũmenya ona niĩ nĩ ngatĩo no ngĩrora thikũ ici and very serious nginya mũthuri athuri arĩa me gĩcagi matirĩ mũndũ marora nginya ciana iria cigũkũ Nairobi ũiguaga mũndũ ario na nyina mami kwana atĩa mũrĩ okuo ng'ombe nĩ irathondekirwo no ndarĩ ona ihinda rĩa kuga babeha ti raithi mũno na nĩkĩraigua mwana wa kahĩĩ ahinyĩrĩirio nginya akahinyĩrĩrio nginya nĩ ciana iria ciarĩte we mwene Bishop tareke nyokerere hau tondu ndikwenda hore gitumi kimwe ithu athuri ona kũrĩa icagi-inĩ na harĩa tũrarĩira he batho mora hunjirie wega mũno na arauga atĩrĩrĩ andũ mathiaga ũkanengera mũthee matano ũkamũne matano nyina mami wanyu akĩonaga no ũgeta mami wanyu na hau nja ũkamwĩra to mami we nĩwe ũrugaga rĩ ũkamũikia mĩtĩ igana ĩtatũ ũgacoka mũthee matano macio no marĩrutwo VAT 16%. Rĩciria rĩu nĩ rĩũru mũno rĩa kuga atĩrĩrĩ atĩ mami nĩwe ũrugaga ine atĩ no marĩrutwo no ho mũkũrwarĩrĩra kĩndũ hau ũmũthĩ akandie maũndũ maitũ macoka mahana ona reke ngwĩre ona itiraraga mbeca icio nona mbeca icio tigagĩra baba wanyu itiraraga ciĩtagĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ nyonire waneo matano tare o macio nao na ithuĩ ta athuri rĩ na cia mami cihane ciake icio na ndwaragia ona thimũ rĩ no nani nĩ ngwenda kũhutia handũ hangĩ ta ithuĩ ta athuri harĩa habatha finger tuma na nĩ wahutia hau angĩkorwo ndũnahe mwana waku wewe mũthuri athiĩ high school ndũramũcerera ndũramũhe pocket money nĩ nyina ũramũhe rĩ ona nehene harĩ mentality yake kamenya mũndũ ũrĩa wagire kuipwo nũ nĩ mami wao na he mũndũ twenaga atĩrĩ angĩkorwo ndũngĩnyita mwana waku mũtware cukuru ũguo na we ndũketerere wakũra mwana ũcio agakũnyita nawe atĩ agũtware thibitarĩ kana agũtware handũ hangĩ angĩkorwo nĩ nyina wamũtwaraga first priority ĩkoragwo ĩrĩ harĩ ũndũ bishop ahutirie na nĩ ngwenda kuongerera hau auga mũndũ akinya mĩaka 16 rĩ nginya we ũreretwo thĩinĩ wa mũciĩ gũtarĩ na mũthuri tondũ you cannot be a good father if you have not been fathered if you have never been a good son thĩna wĩ mũharĩrĩrie-inĩ baba ndũngĩtuĩka baba mwega angĩkorwo ndũrĩ watuĩka mũriũ he baba ndũngĩhota kũhũra angĩkorwo ndũrĩ waikara rungu rwa baba ndũngĩtuĩka authority ũtarĩ waikara rungu rwa authority ndũngĩhota gwathana angĩkorwo ndũrĩ wathwo ũranyita ndũngĩhota gũkũmana na kũnegena nĩkĩo wonaga kũrĩ thaa ici athuri kĩmwana kĩrahikania ũguo tondũ gĩtiarĩrio wega nĩ baba wao magĩa kana gakanjia kũrĩra nyina akanjia kũrĩra nake we kanjia kũrĩra ikũra makero rĩ tũtiramenya nĩkĩĩkire nginya mũndũ ũcio tondũ ndatrainirwo how to be a good father he was not fathered koguo rĩ ũkinya mĩaka 16 angĩkorwo ndwahotire nginya baba wanyu mwarĩ nake hau na mami wanyu rĩ no ndakũrerire rĩ ũguo bishop auga rĩ thikũ ici twĩ na atungatĩri gĩkũyũ-inĩ anga nĩo metagwo atiri na gĩthũngũ nĩo metagwo mentors no ũthiĩ wethe mũndũ ũrona nĩ aikarĩte wega ena mũciĩ mũthaka ũthiĩ ũmwethe ũmũtue baba wanyu maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ he mũndũ ũmwe wathire agĩetha mwanake warĩ mũrawi akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũkũrĩha na ngũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ngũrĩhage nĩgetha ũtuĩke baba wakwa wa kĩroho na mũnabii wakwa koguo we ũranegena niĩ ndiarĩ na baba atũteire tũrĩ anini ona ndũkananjĩre ũhoro wa athuri thiĩ wethe mũndũ mũtungatĩri waku no akorwo tũrarĩria nginya andũ matarĩ a kanitha thiĩ wethe mũthuri wa ndĩmayaga mũndũ wonekaga nĩ mũndũ ũrũgamĩte gwake itũũra mũtue baba wanyu thiĩ ũmũragie no mwĩtĩkĩre agũkũmage na agũkanagie tondũ ũngĩaga mũndũ ta ũcio angĩkorwo we ndũngĩtĩkĩra gũkũmwo na gũkanio ona gwaku ndũngĩhota gwathana tondũ ndwathĩtwo wega no ũcio nĩguo thĩna twĩ naguo angĩkorwo ndũrĩ wahota kũhe andũ gĩtĩo ndũrĩ woni ũrĩa atumia maheagwo gĩtĩo no ngĩrora andũ aya aingĩ maroraga na anake aya maroraga nĩ kuga andũ acio mationetio gũtĩa atumia na nĩ agĩtwo na agatuĩka mũndũ threatened bishop ũrĩa ũkugaga mũndũ rũme atuĩkĩte threatened arona mũirĩtu akĩrais na mutumia kĩrais ona iguo ũraigua tũkĩnegena no pati ya kuona atĩrĩ ona tũhĩtu itũ tũrĩa tũrarera tũtirĩ handũ hega na tũtirĩ na thĩna na atumia gũtuĩka empowered no twĩ na thĩna na rĩrĩ
Namba 1 arume metikire kwambatira, namba 2 tuigananio ona ithuĩ cia tu kuheanwo. Na rita rĩrĩ rĩngĩ bishop tuko tu very careful. Na nĩ twandikire rita rĩrĩ. Mbeca ingĩ ikiheanwo. Mwetie men's cia thuri cikaigĩrwo hau tondu actually mutumia waku tareke ndikira point ĩno. Mutumia na muthuri in the same house makiruta wĩra. Na nĩ marahanie rĩ. Ndigukugweta wewe haha no nĩ marahanie. No umane atu no tamugwete cia mutumia ciritagwo rĩrĩa gwathĩka 50 cia muthuri na mutumia. Mutumia na 50 na muthuri 50. Ucio wena 50. Utire ingĩ. Wakameme TV, hello. Ino men's fad nĩngũmi advocate ra. Wakameme TV, hello. Hello Wakameme. Ni njĩtagwo John Gatama. John. Kuma mwena wa Njoro. John. Karibu sana. Rĩu rĩ. Kĩbindi kĩu nĩ kĩangenia mũno. Tondũ nĩ ndaigua nĩ mũratetera mwana wa kahĩĩ. Nĩguo. Na ngona kweli ũguo andũ akĩrĩa mabishofu na acio mũraria na wathuri acio nĩ ndamahe mũtĩ. Ndaigua nĩ maranyitĩrĩra mwana wa kahĩĩ. Nĩguo. No rĩu rĩ he handũ hamwe ndaigua magweta. Ũhoro wa mũthuri rĩrĩa aheo mbeca nĩ mwanake nyina ekaga atĩ atĩ akũheo kando. Gĩtũmi rĩ mwana kahĩĩ rĩ akoragwo mwena wa nyina na mwana wa mũirĩtu rĩ akoragwo mwena wa wa baba wao. Na rĩu ũngĩrora wega rĩrĩa kũhũrwo atĩ mami nĩ tũgatũngana ti mũirĩtu nĩ mwanake arauga ũguo. Rĩu nĩho nguonaga atĩ nake mũirĩtu nake acokaga mwena wake nake nĩwe wĩhithaga rĩrĩa arahe ithe rĩ athiaga kando akamuhe gĩthiri nake akamuhe gĩthiri tondũ nĩonire mũrũ wa nyina nake amũheire gĩthiri. Nĩguo. Rĩu ũguo mwana wa kahĩĩ rĩ nĩagĩrĩirwo aheo kĩrĩa yani kuonererio wega ũrĩa kwagĩrĩire. Onererio na kuonererio no athuri nĩguo tũraiga. Akuonererio nĩ ũguo mũcio auga rĩ. Atĩ anyitwo onokorwo nĩ mũthuri wa itũũra rĩ. Na ngakũnyita wega mũno mũno mũno. Hello na ngakena mũno nĩ tondũ wa woni waku. Thimũ ĩyo niĩ ndĩramĩigua manuthu. Hello Wakameme. Oro ani Kameme TV. Nĩ kwega mũno my brother, wĩkũ na wĩtagwo atĩa? Kĩrĩa ndĩ Utawara. Wĩ Utawara. Athuri ũrenda tũmere atĩa mwana kana mwana wa kahĩĩ? Niĩ ndĩ mwana wa kahĩĩ. Na tiga nĩ gũtharwo nĩ Jesũ wike wa kũũra. Nĩguo. Tondũ ndereirwo Thĩka. Na ndereirwo handũ hetagio indo ciothe cia njũru. Na nĩ njokagia ngaigua atĩ nĩ kũnduta hau. No mwana wa kahĩĩ harĩa ũrĩire o kuma o tene. Tondũ mwana wa kahĩĩ ndoragio niĩ ta rĩu nĩ ndakinya gwitũ nginya thaa thitaga thaa mũgwanja cia ũtukũ. Na ndingĩoririo kũrĩa nyuma. Nĩguo. Ha mũtio tũtikĩreretwo na tũirĩtu no nĩ tũreretwo imwana theri. No rĩu kũrĩa ndanona airĩtu manarorwo angĩakinyire itina carai nĩekũrio kũrĩa uma na akahũrwo mũno. No igo mwana wa kahĩĩ orire o kuma o tene rĩrĩa ateragwo we uma kũ na ndoragio kũrĩa nyuma ona ingĩararire ngĩndarekwo kĩmwana kĩngĩ ndingĩoririo kũrĩa nyuma na kũrĩa ndatinda. Ndwatindanagĩrĩrwo. Ndiatindanagĩrĩrwo koguo na thao nĩ mwana iria ingĩ ndathi gũbundithio kũnyua bangi. Nĩguo. Nĩambere twathire tũkĩmenyaga ba. Nĩguo. Okorwo nĩ caga tũgathiĩ tũkaruga caga na arĩa mararuga caga tondũ nĩ neighbor. Rĩu koguo mwana wa kahĩĩ ndoragio nĩkĩ areka na nĩkĩ aranyua nĩkĩ arahũthĩra. Koguo na arara kũrĩa arara kũrĩa arara. Tiga nĩ Ngai ũthiaga akaiguĩra mwana wa kahĩĩ thai akamũcokereria wega-inĩ wake. Nĩguo. Na rĩrĩa ndacokire kũmenya mahĩtia arĩa mokagĩra ma mwana wa mũthuri kwaga gũkĩakĩa
na mwana niguo koguo mwana wa kahii aharirio wega na arerwo wega ona agĩrĩirwo kũharĩrĩrio angĩkorwo nĩ aciarwo kuma mũnini arorwo rĩrĩa rĩngĩ nyina ingĩhĩrio nĩ maũndũ akamuoya ona mũthuri akoya mwana ũcio akanjĩrĩria kuona ithe mũnini ti atĩ mwana akarĩragĩra hau atĩ ndũke woe mwana ũyũ wagĩrĩirwo nawe kuoya mwana ũcio wa kahĩĩ nĩgetha akanjĩrĩria kũmenyaga anjĩrĩrie kũgĩa wendo kuma mwana. Nĩ ndakenera woni waku na njĩra nene mũno, thengiũ mũno asante sana no gĩtũithanirie mwena ũcio nĩ tũcokererie tondũ ona mathaa maitũ matengerete mũno na ndĩrenda ũndũ itangĩenda tume studio no tũtarĩ tũreka tũtarĩ tũraheana solutions ya mathĩna marĩa tũgwete mathĩna maigana na solutions iria andũ aya megũteithĩka tondũ twagweta mathĩna matheri tũcoke twage gũtiga mwĩhoko tũtigũkorwo tweka kĩrĩa justice na koguo tũkwambia kuga mathĩna marĩa athuri menamo bishop tondũ twambire tũiga kwĩna thĩna no nyende ũtũtware karugendo ta ndagĩka ĩmwe twĩre atĩrĩrĩ mwana wa kahĩĩ niĩ ndĩrona reke twĩke ũũ reke tũteithie athuri na njĩra ĩno no rĩu haha mũraiga ũhoro wa men's fund tondũ nĩho twakorirwo nĩ thimũ ĩyo na ndegwa mena bishop maraigua ta megũthiĩ mbunge ta mekũroka kuo tũria atĩrĩrĩ athuri biũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũnengerwo men's fund na ngĩgũcokia ho bishop na njĩra nguhĩ ndĩrenda uge atĩrĩrĩ mathĩna ma athuri tũkĩanjĩrĩria nawe rĩ kĩhonia kĩamo nĩ kĩrĩkũ kana mwana wa kahĩĩ mũthoni wa kĩbandĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ ajemwe na kĩhonia kĩa mwana wa kahĩĩ rĩ ũndũ wa mbere nĩ mahoya nĩ tũrabatara tũcoke ho twanjĩrĩrie kũhoera mwana wa kahĩĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere tondũ mwana wa kahĩĩ nĩ kũrorĩte akorĩra njohi-inĩ akorĩra gũthoma ũhoro wa research ĩrĩga gwĩkwo oro rĩu nĩ andũ metagwo kinapo na makugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa research ĩrĩa ĩrekĩtwo thĩinĩ wa macukuru rĩ harĩ mwana ũmwe ciana 15 thĩinĩ wa thukuru rĩ ciana cia tũhĩ already nĩ ciranyua njohi student gatagatĩ ka student 15 ũmwe already nĩ aranyua njohi ciana 15 ũmwe already nĩ mũrebi koguo no imagine tũkorwo na rebi igana thĩinĩ wa cukuru 1000 thĩinĩ wa cukuru wĩna ciana 1000 tũkorwo na rebi igana atĩa na no ngwĩre ma tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩrũra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ hena hĩndĩ ndĩrathiĩte Mombasa mweri ũyũ na ndagĩire na time ya kwarĩria ciana handũ ciacemanĩtie no ũndũ ũmwe ndadiscover nĩ atĩrĩrĩ na nĩ ngoretwo ngĩũrũra mathukuru ndakwenda ngoragwo thĩinĩ wa mathukuru mũno no nĩ atĩrĩrĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ ũrebi nĩ ũnyitĩte mwana wa kahĩĩ mũno anja nĩkĩ twambe tũhoere mwana wa kahĩĩ ũndũ wa kerĩ andũ a maretwo kũhoya nĩa ũndũ wa mbere nĩ ithuĩ atungatĩri tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna anja nene kanitha we are calling upon the church kanitha nĩ tũrabatara twarahũke twanjĩrĩrie kũhoera na ngwĩrire atĩrĩrĩ andũ amwe arĩa marehire advocacy ya mwana wa kairĩtu na akĩarahũka nĩ kanitha koguo rĩ o ũguo rĩ noguo tũreta kanitha yanjĩrĩrie gwĩkĩra mwana wa kahĩĩ campaign nake mwana wa kahĩĩ atĩa na kũhoera mwana wa kahĩĩ ũndũ wa kerĩ nĩ kũ-empower mwana wa kahĩĩ na information tondũ ũtangĩkorwo maandĩko moigaga thĩinĩ wa Johana 8 mweri wa 32 Johana 8 mweri wa 32 biugaga atĩrĩrĩ na nĩ mũkamenya ma nayo ma nĩkamũkũra ũkombo-inĩ thĩinĩ na wothe ũrĩ na mwana wa kahĩĩ tũngĩmũhe anja atĩa tũngĩmũteithia na kũmũ-empower na information twanjĩrĩrie kũmũhe anja kũmwandĩnia atĩrĩrĩ ũyũ wa bata we mwana wa kahĩĩ ngoyaga kĩhĩĩ kĩrĩa gĩakwa ngakĩra atĩ no me mũndũrũme taniĩ tumagare ngatiga ciana na nyina airĩtu na nyina ngoya kĩhĩĩ niĩ nyina enda gũkua mũirĩtu ũcio airĩtu acio rĩ nĩ athiĩ nao kũrĩa no niĩ rĩ ndĩna responsibility yakwa ya kĩhĩĩ gĩu gĩakwa ngĩthiĩ kũrĩa nyenjagĩrwo rĩ ngĩthiĩ kũrĩa athiaga rĩ nĩ athiĩ akenjwo na niĩ tondũ ona airĩtu nĩ mathiaga na mamu wao saruni no nyita reke thiĩ na mwana ũcio reke nũgame nake thukuru rĩ reke thiĩ na mwana ũyũ na ndĩmuonia atĩrĩrĩ no ũhote tondũ na niĩ nĩ ndatoririe no nyita na ũndũ ũngĩ wĩna bata mũno makĩria ma kũhoya na kũ-empower mwana ũyũ wa kahĩĩ through kũmũhe information na gũthomithia mwana wa kahĩĩ
rekei andu aria tura support na makanitha rekei tu support mwana wa kahii tondu mwana wa kahii tu ni agithomithirio ni andu othe mwana wa kahii tu ni ateteirwo ni andu othe na heirwo sponsorship na scholarship ni andu othe rekei na ithu arume rekei twirutire na no ithu tura support mwana wa kahii tu na ni wega muno ngai amuru murathime ithu othe tukore tukinyitira no riu ri hena bata tukinye handu riu twanjiririe ku support mwana wa kahii niguo reke twanjiririe ta riu ni ndina tuigana ona ndirathomithia no ni ndiraikoretwo ngithomithitie tuiri tuigana ona no ni rinye janjiriirie riu guthomithia tuiri tuhi na riu tumwe twe thukuru by the way na ni ndiramenya ati ngai ni agwika maundu mega ugu bishop ureta no kaiga atire kei riu mwana wa kahii nake anyitirirwo ni kanitha ahoerwo kwa janga ni murabatara mahoya twina atungatiri ugu ani tukuhoya umuthi tegwa tondu no tugicoka hari we no tuguthira mbe tukiheana solutions cia mathina ma mwana wa kahii. I support that point ya mahoya ni very important na no tuguthina mbe tukihoyaga na njuge onako ni kurure andu ni marahukite andu ni marahukite gwiciria oro abo child ni marahukite na ithui twina bishop migwire tuga no nginya men fund tugitigire ni twekirirwo ni ndirona na gutire undu reke ngwire handu hena maguta hatire haga njira nigetha mundu rume onake aheo tondu aria meko ure ni very few mathiete magatherema muno na makoya ma contract macio mothe manene riu kuonekaga ta aria rume othe atongu no ni anini atongu na arume ni anini muno thaici mari ciama ciao ati giki ni kiama kia arume nio masupportanaga nio marutaga mbeca no atumia gutire mutumia we nyumba utari ciama igire kana ithatu na ciama cia atumia tukimenyaga o ikirutwo mbeca no cikirio ucoka kwiro kangitware ya ngiri twendire twarire mieri ino mithiru no ni kana tundagurire hatari kama kau arutaga no arume ithuĩ tutire ciama citu oguo ugire na mundu rume o psychologically mutugate ni gutikania nani the more mundu rume aragia na mathina the more akiraga the more mundu rume na mathina the more akiraga ni muthuri ndeigaga thina wake tuthina twi tunini ri ni ugaga no mathina ma mundu me kuingiha hari hanje mutukona yo very important ya mundu me wothe itagwo nothing gutire nigira guthia igia ithe wa John gutire ehi njira ndo atumia matho betu me helper njira okay ndira ngiri 500 ndukine basi ndukine ura akarite na gutire mundu wa kurakaria no ni ura wa bring it up now how go hafata fika athuri aria maratwirorera we urarera gaku kanini aikondo arerirwo wega tarera kana gaku uri guo weriragirio ngendire kurerwo nie niguo njiraga andu ndwaheirwo kiria wendaga tahe mwana ucio kiria utaheirwo na ndukamunanie muno tondu ringi andu ratureretwo na thina bishop migwe ni wetuga atiri aikoro nie ndia twarirwo na cukuru na ngari ona muthenya ono umwe mwana wakwa guturaria no akoti hari sometimes tamu imwe ni athie maguru ti hanene train him to be a man tia kumutindagia munanitie ati no nginya weekend ati netia ati nie tondu ndaturanjetagia ndiheagwo sometimes akumuhe kana mwana ni muhe tondu ngona atiriri ta riu ithuothe na ndigukiuga twike uguo tondu tutiika uguo twiriera-ini muthuri ungiamurorire maguru mithimo mundu onaga irema ngwicia kana gaka hini gakuraga na challenges nyingi muno turore no ha utanginya ndu kwanda mangi no tukiraga tukirereirwo guku tuhe twandu amweri kwanza umuthi tugire tutiretigera kwanza turia turarorwo ona kwi muthuri no ndakaroraga ta kahii mena nyina ri nginya karonda gakwa hako cumbi aratorwo hau thibitari ahuhagirirwo baba ndukomenja wi murwaru ithuĩ wathiaga na wi muthece ni muti na ndungiuga tondu kwanurwo ukoma na nginya riu nginya ugiuka guku ri wi mundu rume mumu wi mundu mumu muno no riu tuhitwa tha ici kuri tungi tumithirimo ni ta kairetu nginya gatiumaga hau nja guthaka na ihia iria ingi alafu aciari gathina kau gakuga atiri ndagatukane na ihia iria ingi ni atukane nacio atuike mundu mumu atuike mundu rume tabo urone kaundu kangi mundu nomo mundu wothe mutumia kana aromaga na maundu matatu kindu gia mbere gitagwo by teaching ugaikara thi ugathomithio nitiguo kindu gia keri gitagwo reading ugathoma kindu gia gatatu gitagwo observation tariu utoreka ni teaching to ni kurora observation ni kuga atiri ndi undu ndakwira ndona ungirora cycle ya Ibrahimu ya Isaka na Jakubu maheni gutira handu Jakubu erirwo kahenani uhoro wa mutumia waku no cycle yo ni ekire atia ni ecokerire pattern iyo now mwana ni athomaga tariu tarora wana siasa aria mekutha ici umarore president witu urore umite ha mutongoria opposition urore ithe ari
urorithio rore aria marite raini hau uguo mundu ena pattern ya kuma muciini wa siasa no rio taumite muci wa siasa tarora ithe urore mundu akota deputy president ni ukurora mwena ucio ni ndakurirwo no ndikiwendete wa siasa no urore arathie kurikana na baba wao uria kagatia uria baba wathiaga koguo turauga atiriri solution ya mbere wewe na mwana wa kahii train mwana ucio na tiga kumutrain ati kiro taheirwo muhe giothe he kindu ngeima mwana waku ukorwo ni wamuteithia future yake ona ni wega sometimes aciari tuiguithania haha mwana ona no agwitie kindu agakumuhe sometimes itika kuhinyagiriria nginya gukomba mbia titondu ni wirirwo baba ukuje na gari uko kana thio mwira atiriri unajua kitu kimoja si wewe ni mwanaume na unakuwa mwanaume pesa inakosa na ndukauge ni munini ona na miaka 3 tutajia kumwaragiria ta mundu ta mwaragiria nginya karigagwo mwaragiria na ruga ekunyita no ajie kuelewa atiriri baba anatafutanga pesa na niciakaga atia niciagaga na wajie kumutrain ta mundurume wajie kumutrain gutia andu aria angi na kwirutanira that is one of the solution na munori ona tiga muno ta uria kumwira how observation tawitarugama wega change starts oria bishop atwirire change starts with you niguo bishop tondu njui na solutions ya mathina no ningwenda tucokie kiuria twahurirwo ni mwiroreri aiga riu nginya ona ciana riu ni igayanitwo ati twana twakairitu nituo turehitha tuhe ithe ihe kana ciana cia tuhe na tuo ni ciendete nyina muno gwi cia muthuri akiri mutenge tondu ona kiuria ki gwiciria oririe ati ciana ni iragayukania yani nginya muthuri ni onetio ciana icio onetio nginya muthuri ndai na kiene ni ure ngiuga ni atiriri ni ti maundu mothe njitikanagia namo ona mangitwira gwa ati ni by nature tondu ni njitikitie ngai ni acenjagia ni ndietikitie ati tondu ati mami ari haria na baba ari haha ati ni ngwenda mami muno ati thure baba na ndigika uguo na othe ndimaigananagia othe uguo ni ndingitikania na kuga atiriri ati nisha ti githomo kiroiga mwana agikorwo no wacia taru ni ndina ciana igiri cia tuire na ciana inya tuire tutwiri na twana na tuhe twiri na othe gutire ingiuga ati one special gukira uri ungi na gutire ingitugeria njoki uri ungi thi uguo ni kuga atia reke ituherie no igwa thina uria ngugite wa mindset na sometimes tukeragwo ati ni athungu ni githomo ati by nature by what hakuna kitu kama hiyo mamu anyu ni mamu anyu muhe gitio fafo kiria kimwagiriire fafo anyu ni fafo anyu muhe gitio na ni ureigiuga ni ati ona riria mundu athie mucii tiga kwihithania na ku uhoro jure hithania na ku kari kiuraneana etibia reke aciari acio mamenye baba ni ndakunengera 5 mami ni ndakunengera 1000 tondu we 5 ni maku no 5 ma me iguru ri uthie uri he iria riria murakuaga mukanywa mwanyita ona no ira baba wanyu baba ni ndakunengera 1000 na mami ndamunengera 5 no 1000 ndanengera baba ai 5 ni mo make 5 ni maguthie gwika atia guthie kuriha iria kana gwika undu ungi no reke tweherie uhoro uyu wa kuga ati ciana cia kahii ni ciendete nyina ciana cia tuiritu reke itweherie maundu mau tondu gutire muciari mukiru uri ungi othe ni marutire wira othe ni macontributire no ria tugaga ni ati ndia turatara andu ona ikuru ringi muciari umwe ni afirire we umenye ucio no muciari waku na no gae kirumi no gae kirathimo hario we either ni mahitanirie na mamu anyu either matigwithanagia we ndukenda kumenya story ciao no ko mahitanagia nginya nigetha we uke no ko kuhitania kwao nikio wonekire we mahitanirie mathio riri ukioneka uguo kwitania kwao ri kwitania yes serious ni kuri maundu mahanikirio tondu bara nyingi ni horagiririo hau hindi andu marua mwari hayo kaigwa ni ahorera uguo ni kuga atiriri no ko wokire thuru uguo we ndukende kuingirira bara cia mafanyu na cia mamu anyu na wathie hari aciari acio we ubatikite na mundu ura wina aciari ari ni agoce ngai aikofa fanyu kana mamu anyu ndari mbirira tondu kuri urauga ndagikeno na ari kuru baba ari muoyo na ari kuru mami ari muoyo ndimwikire maundu uguo aikowe na we riri tiga ku discriminate tiga kuga ati ono avata ati tondu by nature ga ni werirwo agono ukoragwo mwega kuri mwana wake ciana ciothe ni undu umwe cigananie cia okoni githomo mathomithie othe tiga ri uria ona ni kuri ungithomithio gitaingiraga ucio gite kuingira ri hari ukiheo kingi ngai amuhete undu ngikiuga ni atiriri ni upbringing ya mwana roots cia bata muno cia kindoro giothe hindi ria mwana ucio oka wakahii toturari horo wa mwana wa kahinda gikeno mwana ucio reke akure oi gwitigira ngai nikio kiambiriria kia umenyo
ucio ni ndo mbere na bishop na kugete nginya horo wa mahoya tucoke jugi atiriri nyongerera atiriri mwana ucio reke akure oi ni no aigue ruo o ta ciana iria ingi no arware na uge ndi murwaru no akorwo na thina nere baba wao reke atigakorwo na bridge ya kurigiriria kana kihingo kana obstacle ati hena kiundu kirarigiriria mwana wa Kahii na baba wao ati matikaiguithanie matikaranĩrie maundu macio reke tumeherie nigetha mwana uyu akorwo ena freedom na baba wao akorwo ena freedom na mamu wao maiguithanirie na matua go solve undu maga solve othe ona rimwe riria uratara ciana niona riria ndiramariria ndimagayukanithagia ringi ndimeta mari othe hamwe na nginya gutio nditangira mwana wa kairitu even nginya uhoro wa uyugaga ati ndungira mwana waku wa kairitu agohoro wigie ki thiko ciru tita thiko iria ciarĩ kuo waga kumwira ne guthie gubundithio na guko ne magavana na MPs so fundithia mwana ucio wa kairitu no mwire wambiriria gwika maundu maya ni megukurehera thina tondu ni wambiriria kumera nyondo kairitu gaka ri ndugecirie nyondo icio ni cia kunyitagwo ni mundu oro wothe tondu ni ciambiriria kumera ri ndugecirie ni biashara ni wira wa hingura haha riu mbere ati riu ni haguthukuma no ukena kindu giothe nyumba tukiaria deep reke mwana o wothe amenye ni arabatara gutea aciari ake na mwana wa Kahii nake na wa kairitu reke tuigananie maundu mothe reke mwana wa kairitu atige gukua tari na wathe tena thina ni amenya ni mundu na ni okire thino na mundu wothe tuhetwo common sense ithano haki maguru maitho no rio no utahetwo ri hario kindu kingi ngai muhete niguo he ingikimwira mathoria magitengera ma na ni ndeigua tugithie association by the way kana single mothers association the single father ni makoragwo na yao kana he muthuri wa kuria thika wambiriirie ndio kana ituraga ya gutetera ya mawakiri icio ni ikuaga na hinya muno cia menu tondu ona thuri anina meri tata twakahikania agakorwo ni era igatare chairman no titherũ ri tungianjia kuiguira muthuri ithari no tuthukie bururi rekei athuri marabatara kuiguirwo thaona ti njega tutirenda tuiguirwo turenda riri equality andu maigananio tutirenda kuiguirwo tha actually mundurume angianjia kwenda kuiguirwo tha ni atuika mundurume wa tuhu na riu ningĩ nĩ thĩna ũngĩ twamũigĩrĩra tutirenda iguirwo tha ona tutirenda manjie gubugwo tondu riu kuri imwana iretwo tumibugo kagathi gakabugwo handu wira wako no kuhewo gya kuria na gya kunywa na ni kurira responsibility ni kurira responsibility nigucia ni muthenya ungi tugugiukana ni mathaa maitu magithira riu na ndirakirigwa atiri ni twako twarikia no ni tukugia na giikaro kingi nigetha tukorwo tukiaria tondu ni ma ni ndaigua kuringana na ndiraigua na riendekithia riri ria nyu nginya murenda rithie bunge-ini ria na bunge ndu ndiri kuraihu no tuingire oro na ithuĩ na twaingira ndu no tuguthie na twarie ya mwana wa Kahii so gutiru rutangihanika no ureigua ni atiriri tukitiri horo uguo reke mwana wa Kahii oro nake arorwo na mbeca cio thirikari ikiruta na tondu horo cio wambiriirio ni president Mwai Kibaki no turie thirikari ino ya Uhuru Muigai Kenyatta ni irore mwana wa Kahii muno na ona thi ofici-ini tukirikia urakora nginya muthuri aingira ofici-ini ndarahimbirio no mutumia aingira akahimbirio na ihenya muno so muthuri agatura hinyirikite reke mundu mwe 5,000 bishop nigetha turikie munena ukohotekeka na no wega tugie atiriri twakorwo twina mwana wa Kahii ena thina ona inyu atumia mwina thina good tondu ni nyue security akiri ithuĩ security na ni ithuĩ ona no ungikorwo wina kiongo giaku kingikorwo kina thina giaku kingikorwo kina thina mwiri uyu ungi waku wothe wina thina na no wega kumenya mundurume is a male na male no okuite seed cia kuyuria thina orona koguo tugakorwo na thina mutwe wakwa wina thina kila kindu kingi kina thi rekei turorere kambeni ino nigikwo o haria mundu ari kuria njeki kuria kabatire ki andu merwo kuria priesthood na ndio bishop ni aranjirie forum njega muno nyonete muno na kuria kayore ri house of hope ono muthu tumana mucemanio wa athuri atheri reke athuri maririo reke athuri matarwo rekei mundu 5,000 nigetha tuthie tumbure na ni njui ni ngumucokia handa igwa no mutuike aririria ega muno athuri reke ihe mundu ihaha na ni atuma ndumiriri nyingi muno na namba yake ri yambiriirie na kibugu 7 2 kibugu
ikarika na 95 na ritwa riake tondi riu rikuma agitumirwo M-Pesa na niju ni uko ugiciamukira na guys okia ngatho muno namba yake yambiriirie na 0720 ikarikia na 95 na ngagikwendithĩria atĩ mbeca icio cikenere gwa kuona 5,000 tiko ingi na ngũkĩhope nĩ mũndũ rume wakĩhotanĩra reke twĩtĩkie ũguo na ngagĩkena mũno thank you mũno nĩ tondũ wa tabarĩra njega twakorwo twĩ nayo na nĩ njũ no tũrĩgĩcoka haha nĩgetha twarie maũndũ mangĩ marĩa makĩgie athuri nake mwĩroreri tũkũmwĩka ũguo tondũ tũtirĩ na thaa nyingĩ na nĩ twakena mũno ũrorima gũkumia ũgĩe na kiumia kĩega ritwa rĩakwa rĩtagwo Muthoni wa Kebas tuma na Bishop Migwe tuma na Bishop Esbon na tuma na Ndegwa Bur nginya mũthenya wa kiumia mathaa ta maicio tũgũcamanĩtie ngai akũrathime tũkonana.